Karibu sana mwiroreri wa Keo TV. Ni muthenya ungi Ngai atukinyaniria thiini wa tafarira ya ureri wa mwanya. Ni tafarira iria tukurehagira andu kuma kundu gutiganite, jamba na ngatha cigoka cigatara aria me mucie moritwo ni mwihoko. Wewe hau mucie we single mom, we single dad, haha niho tukuheagira mwihoko. Muthenya umuthi turi na mugeni wa mwanya uria ni single dad orerete ciana ciake na niwe gututariria rugano rwake rwa uria arerete ciana icio. Karibu sana. Ndrenda urore kamera iria. Ritwa riakwa njitagwo Bosco Njuguna kuma Githunguri kia Wairera. Na Ngai nĩ mwega na ndĩ mũhonoku. Ngai nĩ mwega nĩ hau nginyĩte kuma rĩrĩa ndoimire gĩcagi na hau anginyĩtie. Ndingĩarorire aciari tondu uria magĩikarĩte ndarugamire na Ngai nginya hau anginyĩtie. Bosco, ndĩrenda ũtũtarĩrie gũciarwo gwaku kuma gũciarwo nginya harĩa ũkinyĩte. Ndĩrenda wambe ũtũhe rũgano rwaku rwa ũrĩa ũkũrĩte kuma wĩ mũnini ũkĩingĩra thukuru. Tarĩria karũgano gaku ka harĩa thutha-inĩ. Niĩ Bosco Njuguna njiarĩtwo ndĩ mwana wa gatano kwĩ ciana 14. Na nĩ niĩ kĩhĩ gĩa kerĩ, no kĩhĩ kĩa mbere nĩ gĩagĩkorirwo kĩahurũka. Na nĩ ũndũ wa maũndũ matatiganĩte gũciarwo nĩ twambĩrĩirie gũthoma na ngĩhingũra thukuru na ngĩenderea gũthoma, ngĩambĩrĩria gũthoma standard 1 no itakinyĩte standard 5 muthee wakwa nĩ ahurũkire mathomo makĩrema. Ngĩremwo nĩ kwenderea na mbere tondu thutha wakwa warĩ na ciana ici ingĩ, niĩ ndĩ wa gatano kuma na igũrũ, rĩu ici ingĩ nĩ nini. Rĩu nĩguo ndambĩrĩirie tukĩnyitana nĩ ũndũ wa kũrarĩra na kwaga irio, ngĩanji kwandĩkwo mawĩra ma mĩciĩ, ngĩambi kũrutĩra andũ wĩra gwa cũcũ akũrũ, kũmakamĩra. Kwahonoka ũguo ngagĩkua twaru ngarehe mũciĩ, ngakua iria ngarehe mũciĩ, o nginya rĩrĩa gwagĩkinyire ngĩikũrũka Nairobi. Rĩu ciana iria ciandandũka, ndoka gũkũ Nairobi nĩ ndambirie mawĩra bado ma mĩako. Ngĩũka ngĩthiĩ mawĩra ma mĩako tondũ ndiarĩ na hinya wa kuoya mahiga wega. Ngĩambĩrĩria mawĩra ma surface, kwendia irabu. Ngĩambĩrĩria kwendia irabu gũkũ Nairobi, kĩrabu gĩetagwo Rwesambuini. Nĩ ũndũ wakĩo na ngĩtĩĩkana na ngĩkĩruta wĩra. Nĩguo ndagĩthire ngĩendagia irabu ngĩkinya handũ ngĩkĩgĩa mũtumia. Ndagĩa mũtumia, wĩra ũrĩa wa irabu nĩ wathire ũkĩrehe thĩna tondu hĩndĩ ĩyo nĩ wĩra waingĩrire maũndũ maingĩ maramari. Ngĩkorwo kũndũ kũrĩa kwĩna ma-overcharging, gũkorwo nĩ kwĩna maũndũ maingĩ kũrĩa thĩinĩ mararehe mbia ona nĩ ũgũcirogota thĩ. Rĩu rĩ nĩ ndagĩthire ũguo ngĩkĩgĩa na mũciĩ, ngĩanji kũmarera ona wĩra ũrĩa. Tutanakinya hau ha mũciĩ rĩ, ngwenda tũcoke haha thutha ha baba nĩ ahurũka. Ahurũka rĩ na hĩndĩ ĩyo akĩhurũka rĩ mami nĩ ahikire rĩngĩ kana amũrera ũguo? Thengio Njoki. Na baba haha akuĩrĩire rĩ niho twambire kuona mathĩna, na baba akuire hĩndĩ ya ũthoni wa my sister ũrĩa warĩ mũkũrũ. Mbia iria aneirwo hwainĩ ũcio nĩguo baba acokire kuona njari ya barabara tondu ũrĩa agĩrĩire ndambire gũthiĩ gwa cũcũ kũrĩa agĩrĩire kwamba gũtwara mbia icio. Nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa twarĩ namo ambĩrĩ gũcugurĩkĩra, ndarutĩte mbũri, ndarutĩte mbia ciana cia thukuru, ambĩrĩ gũtũhang'ĩra kũrĩha tũmathirĩ. Rĩu hwainĩ ũcio nĩguo agũthirwo nĩ ngari Moi Road. Ona nyama iria ciatuĩkĩte nĩ igũka kũrĩo hwainĩ ũcio itiarĩkire tondu twarirwo baba wanyu nĩ agũthwo nĩ ngari, na tũkĩgĩa na kĩeha kĩingĩ mũno tondu ona thoni matiakinyĩte. Acio mahikĩtie mũirĩtu witũ Kiambu metĩirwo njĩra-inĩ baba wanyu nĩ ahurũka. Makĩbindwo nao mambi gũcoka na mũciĩ. Rĩu hau niho mathĩna makwa mambĩrĩirie. Koguo baba wanyu ahurũka nĩ ũndũ wa kũrĩa mbia cia ũthoni? I think nĩ mbia cia ũthoni tondu ona itionekire, tondu nĩ agire mũndũ ũngĩamba hihi kũmwĩra ambe akarĩkĩrie mami tondu mami ndarĩkĩirio. Na cũcũ witũ rĩ nĩ akuĩte. Cũcũ witũ nĩ akuĩte agatiga mwanake ũmwe, no rĩu mwanake ũcio mũthee nĩ tamũhũthirie tondu ndarĩ mũruti wa wĩra.
na ngeigua nĩ taririe ingĩrera ciana mũndũ atũretereire ndĩmũtwarĩre mbia rĩu mĩrere ĩyo ĩgĩkorwo ĩna thĩna tondũ nake baba arĩ wa njohi ona ithuĩ harĩa twagimarĩ nĩ atwĩrire tũtikanyue ndawa cia kũrebia no gacohi onani nĩ ngundaga na rĩu njohi ĩyo harĩa ĩkinyĩte nĩ yũragĩte andũ nĩ yũragĩte mwanake witũ wĩtagwo Nyoro ũrĩa mũkũrũ na akoraga ũrĩa nake ũjokete njohi ona niĩ no ndaingĩrĩte gĩkoci-inĩ kĩa njohi mbica ĩyo ũrona nĩ Ngai watwĩkire wa kũngarũra rĩu hau nĩho nyonaga rĩu nĩ ndagimarire ndagĩrĩire kuga njohi angĩigire ona njohi ĩno muonaga tũkĩnyua ti njega rĩu twanjiri kũnyitana njohi ndĩrĩ kĩrumi nĩ ya kũhũra ma stress tondũ twĩna thĩna mũciĩ rĩu haha baba hurũkĩra rĩ mwatigwo mwĩ ciana cigana twatigwo twĩ ciana 14 ũguo cigana mamu wanyu amũrera atĩa mwĩ ciana 14 nĩ nyika mami witũ atũrera na itũra gũthiĩ gwethaga ũteithio kũu itũra akĩrehaga akĩrumagwo nĩ ngũririkana atumia mamwĩrire we ndangĩhoya gĩkombe gĩa cai kwa mũndũ agathiĩ mabuti akanyita mũgũnda kĩrĩa gĩakũra akendia tũmaũndũ tũingĩ yani ũgakora mũciĩ ũcio ndũrĩ kĩndũ angĩoire rĩu na ithuĩ tũkĩrutĩra twathiĩ twandĩkwo mawĩra ma mĩciĩ tũkarehe ona tani nĩ ndathiaga Ngaia ndaiyaga waru kwene ngarehe mũciĩ ciana citũ ikũre ngathiĩ ngatua marenge kwene kũrĩa nyandĩkĩtwo ngakama iria ngarirehe ũtukũ mũciĩ ciana icio igĩthiĩ na mbere ona gũkũra nginya ũrĩa wakinyire Sunday 8 tũkĩambi gũteithania nginya ũmũthĩ ũyũ mũciĩ ũcio no ithuĩ tũteithagia na nĩkĩo itangĩahotire ona gũtwara ciana ciakwa na mũciĩ tondũ nakuo nĩkuo thĩna ũingĩhire na mami nake nĩ arwarire arthritis na ciana nini rĩu ngĩbindwo ndũgame na ngũri yakwa rĩu haha ciana nĩ irathiĩ thukuru we nĩ watiga thukuru niĩ nĩ ndatigire thukuru no ndacoka gũkũ rĩ nĩ ũndũ wa kũruta mawĩra maya ma irabu nĩ ndathiaga ngagĩa confused nĩ ũndũ wa kwaga gĩthomo nginya ona mathabu nĩ ndeciririe ũrĩa ingĩthoma adult education na ngĩthiĩ Thĩka na ngĩthoma adult education na ngĩtwo na gũkũ ikamba-inĩ hĩndĩ ĩyo ndĩrenda gũthoma ndĩrĩ ona mũcingi ona ndingĩhota gũthiĩ kũu nĩ ũndũ wa ciana so nĩ ndendete gũthoma ona mbere no ndendete gĩthomo na ndaiguaga gĩthomo na ndarĩ mũndũ waiguaga gĩthomo wega no mathĩna marĩa gũkĩrema no niĩ ndatigarire gĩthomo standard 5 wanjia gũthũkũmĩra ciana ici ingĩ wĩ mũnini ũguo ciana ici ingĩ nĩ ciathoma wega ciana icio igĩrĩ onacio ciakinyaga 8 ikaremwo gũthoma nĩ ũndũ wa mathĩna tondũ tũtihota kũmathomithia tũtirĩ na ng'ombe primary mathoma makinya aingĩ nĩ tuge ona airĩtu aingĩ aitũrĩ nĩ matũmĩrĩtwo ũru nĩ arũme kana athuri arĩa aitũra nĩ ũndũ wa gũkorwo makũrĩire mathĩna-inĩ wakora mũndũ aciarĩire mũciĩ ũcio ũngĩ ũrĩa nake ũhikĩte nginya gwake ndaraheo gĩtĩo arathiĩ akaingatwo thutha wa mĩeri 3 akaingatwo no through mahoya rĩu mĩciĩ nĩ yambĩtie kũrũgama na rĩu ngũria atĩrĩrĩ mwana ũreretwo nĩ mũciari ũmwe rĩ nĩ ageragĩra mathĩna mwana ũreretwo nĩ mũciari ũmwe rĩ challenges nĩ nyingĩ mũno tondũ tau niĩ ngerera mwana ũyũ wakwa aya matigirwo nĩ ndarĩ na challenges nyingĩ ta mũthuri nĩwe challenges nyingĩ tondũ he maũndũ meho ciana ici nĩ cia irĩtu nĩ niĩ ndĩrendwo ndĩcirugĩre ndĩcihumbe thambie indo na thondeke kũrĩa nyũmba nĩguo matikanegwati nĩ maremirwo gũthoma tondũ mami wao ndarĩho nĩ irenda gũthiĩ kiriniki o we nowe ũrĩthiĩ kiriniki nĩ ũrĩcenjia diaper maũndũ maingĩ ibanda-inĩ rĩu nĩ ndakinyĩte ngaikara ona ta rĩu nĩ njiguaga he maica meho ma ũndũrũme itagĩrĩire itaikarire rĩu njikaraga kĩmaica ma mũtumia tondũ ndamenyerire ciana irĩkũ ici wathiĩ kwĩ maĩ nĩ niĩ wathiĩ mĩhĩndo broti tũkĩrũĩra ona niĩ ndĩ ũmwe wa kũrũĩra mũhĩndo wakwa ndũgekĩrwo twathiĩ gĩbanda-inĩ hĩhĩ nyina Kamau ndinangĩria na ihenya waendi ũngĩ ũnyendagĩria mboco niĩ ndĩ mũcerere reke ndugangĩre ciana ona rĩho na gũthekwo kũingĩ ona nginya handũ ũgakinya ũkaigua mũndũ waikara na ciana ici akaneonana nacio kĩmwĩrĩ nĩ ũndũ ũrĩa ũkĩrĩirwo nĩ thĩna gũkorwo atĩ nĩ ũreretwo nĩ mamu wanyu rĩ na tondũ baba wanyu akĩhurũkire wĩ
class 5 gukorwo ati ni ureretwo ni mamu wanyu enyika mamu wanyu nacokire kuhika mami witũ ndahikire no nĩ kwarehire thĩna nginya mũciĩ ũcio nĩthuĩ tũgĩkorwo twandamuka rĩu nĩguo ndĩroria atĩrĩrĩ mwarĩrwo nĩ mamu wanyu mũtumia akĩrera ciana nyika kana ciana ici irarerwo nĩ mũtumia ũcio nyika rĩ nĩ mageragĩra mathĩna ta marĩkũ nĩ marageragĩra mathĩna tondũ ciana ici itirahota kũhũna wega ciana ici tarahota rĩngĩ gũcigomania ciothe nĩ irabidi rĩngĩ mathako nĩ makinyire gũthiĩ mathako ma mĩbira ũgakora rĩu mwana ũyũ oyanire na mũndũ ũrĩa ũgũthiĩ kũmũgũrĩra indathi rĩrĩa ngĩrĩa tondũ mami ndehota arakũhe ciringi 5 na ciringi 5 ndwĩhota kũrĩa ũũ ũkorwo wĩ mwana wa mũndũrũme mwanake na ũrarerwo nĩ your mom no igure ta hena gap ya kwaga mũciari nene muno itangĩenda kũmĩririkana tondũ ona no njitere ithori nĩ nene muno tutarĩrie nĩ nene muno tondũ mũciari wa mũtumia tarĩu ona rĩrĩa twatuĩkire agima tukirua tugituika andu agima ni twagire mataro ni twagire ndamba effort mundu ungetuonia njira mami rĩu nake arandirwo na tũtũ tũnini rĩu ithuĩ ona tũrathi komwĩraga tũranyue mwĩnjui ihũre ona rĩu nĩ ũrakora nginya manyeni marĩa marugirwo kũrĩa ũrerwo we ndũngĩamba kũrĩa reke nĩ ma ciana iria ciambĩrĩirie rĩu we nĩ ũkwĩhang'ĩra na igwa ciene ndanaiya nĩguo hote kũhũna nda no baba eho nĩ atũheaga mataro agatwĩra ndĩ haha niĩ ndirenda mũngae gĩthomo ona ndaga indo ciothe mũkũngaya gĩthomo tondũ ona mĩgũnda Kĩambu gũtirĩ mũngae mũthomo ona rĩu mathomo mau nĩ twagire na rĩu tondũ kũrerwo nĩ mũciari mũtumia wĩ mũndũrũme mũno hena nĩ habataranaga gũkorwo na father figure thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mwana gũtirĩ mũndũ wokire ta brother ya mamu wanyu kana mwena wa baba wanyu agĩũka akĩrũgama ithenya rĩu wega very painful tondũ aciari arĩa matigirwo matiatũtĩkĩire kĩa nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa twarĩ namo ona sana metaga tũhurunjũke thĩinĩ wa mũciĩ ũrĩa tondũ ona mĩgũnda ĩno ndĩarĩ mĩatũranie metaga tũhurunjũke twage nĩguo mami ageke mũteithia na ithuĩ tũkĩnyitana tũkĩrana kamũgũnda gaka ga baba tũthiĩ na mbere na kũrĩma ũguo baba ararĩmaga matiatũteithiri matiatũtarire ona ũmũthĩ matiendaga kũmenya kũrĩa twathire although amwe ao nĩ makuire niĩ ndirĩ ndona brother ya baba igĩũka kũrehe kĩndũ mũciĩ atĩ tondũ baba nĩ akua ndirĩ ndona mami mũnini mathamo nĩ kũtumĩria bara na gũtũtwara ng'ania nĩwe ũraiya waru ciene nĩwe ũraiya marenge mene ũkai mũkone na haha thutha tondũ matress iria twakomagĩra ciarĩ cia maratathi thĩinĩ rĩu nĩ ũndũ wa ngũngũni twambaga kũmaruta tũkamarahi makaniara tũgacoka tũkamakindĩra ũtukũ twarĩ o mũndũ njute yake no ũgũkindĩra gĩkondoro no ũratura gĩkondoro rĩu ũkoya maratathi marĩa maniara mao mũgatũndĩra mũgakoma mũgacokanĩrĩra hamwe inyuothe gũkorwo nĩ mũciaranĩirwo na airĩtu thĩinĩ wa mũciĩ wanyu na hĩndĩ ĩyo mũrarerwo nĩ mami airĩtu aya makũra atĩa airĩtu aya nĩ makũra na thĩna mũingĩ mũno nĩ makũra tondũ makũrĩte me mawĩra ma mĩindi ũrĩa wagimara andũ acio rĩu ũraiga itũra nĩo matwethagĩra mawĩra ma mĩindi waiguĩka hana harendekana mũndũ wa wĩra thiĩ kwa bamĩrĩ ya ng'ania gwetagwo gwa bita thiĩ gwa bita wa Ndukuyo ũcio nĩwe kuona mũruti wa wĩra ũguo nĩguo rĩu twakũraga tũtarĩrie uma mũciĩ rĩ mawĩra marĩa mothe ũrutĩte ũngĩgakinya nĩ gũka kũhikania tondũ nona wauma wĩ kamwana kanini nĩ wanjia na wĩra ũrĩkũ thaa icio wĩ class 5 wanjia na wĩra ũrĩkũ wĩra ũrĩa ndambirie mũno rĩ nĩ kwandĩkwo wĩra wa mũciĩ gũtuĩra ng'ombe
kureithia gukama otho ni ndakoragwo naguo na mathina maingi tondu ndandikirwo guku ni ndirendwo njie iria tondu no itura nguthukie muci nie mwenye ni ndirenda kunywa iria tondu tutiarionaga muci kuria irio ni ndakoraga ni twerirwo turuge iria ciatigara ngaria na icio ingi ngoya ngaguthukia muci waru nderwo ngenje ngoya imwe ngaguthukia muci riu mawira mau ni ngurite namo riu ndacoka riu kuu nikuo ndagibutagirwo maingi tondu riu awaya itura nio maigaga ni turonire ng'ania njuguna na ngunia akitwarako koguo ni waru cia kwaraire agokaga kaua mbembe ni ndainaga ngakirehe kuu nyandikitwe ibarua-ini ona gwe kundu guthio gakora ni kuohirwo ngui ni undu wa thina riria baba akuire ri ni ndaingiraga nginya ploti kundu nyumba yene ndakora githeri ngakua ngarehera andu aitu mari ni undu wa thina kugio gakora ngui yohirwo mirango-ini getha gituge kia irigo ngamba kumithecithia igakayaga hau ngaingira ngateng'ura githeri ngoka nakio tukaria ngacoka na ngonoria ikonia ngacokia nyungu he baba munini wa ngorire ngiuna kigwa na ni anguthire iguthono muthi ukuguru kuu ne guturaga tondu ehithete kigwa-ini ndokaga ngaina riu muthenya umwe akihitha kigwa-ini akihura na muti wa icembe ne ndacokire ni undu wa gukorwo nie ni yani ndari mundu sharp thiini wa mucie witu aria maciaritwo no muthi uyu nie ni ndonekaga ta ingigia igweta tondu ni ndacokire ni undu wa komagia muno ngioya makioya nothe makindwara gwa cibu riria ndatuikire mugunda ni ugayo mugunda riu ndagikeno ndirenda ugayo mundu erigerie gwake riu riria yagairwo migunda eno ri kwa mwena wao ri magatutindekana ithuĩ matirenda tutindekane ni wona riu nie ni ndoire jukumu ngiambia gutarura mwena uriku ucio wa gwitu hihi neguo mamire twirigeri na mugunda witũ makanjoya makandwara borithi makanyarira riu nie ni ndonagwo igithira umirira tauni ku ri ndaimirira tauni o muthuri wa itura witagwo Mwaura ndagitari ucio niwe wanjoire akiona thina uria fitinirwo kuria na hindi ndarutaga wira kwa muthuri wetagwo Mbere wa Wainaina tondu ni manjiri kunjihitira makinjoya akindehe Githurai wira wa miako riu ngiambiriria wira wa miako guku na ngithegea na ni ngiambi kugucia ciana citu iria cikuhota cienda andu amukite ciuke turute wira Nairobi haya nuoka Nairobi ni waruta wira ni mwakinya handu riu ni hakinyire ugitua itua ria kuhikania nie ndiatuite itua ria kuhikani tondu ona ndiebangite kiria gwekire ihikani riakwa riokire automatically muiretu acerire gwakwa na tondu ni ndakinya Nairobi na ni ndaji kwa ndamuka ni ndaji guthera kuria gicagire airetu matingiatwitikirire ni giko ndendagwo tondu twari ahunyuku no ndoka ndaruma tumitura guku Nairobi ke ndarunyua ngagathubu tumatumbe ngitendera ona ngiaji kuoneka ndari mundu muthaka ni thina wa huri na kwaga irio akaona ndi wa mwire munene ngaga irio ona ngituika kibonge na ngithakara muno riu hau neho airetu makiambiri gutharana makiaji gucera tondu ni ndirikanaga muiretu wa mbere ndamutwarire muci anjuririe niwe mami wanyu agimwira niwe mami hehe guku tikuo kwanyu atugitiganira ha ni undu wa kwanyu ni undu wa gwitu muci akiuga we undwaraga gutari gwitu ni uria akorire ciana ihunyukite na gikora mami kuria hana uria aumagarite ona riu hau neho ambiri kuga ehe guku tikuo kwanyu tondu nani ni nyorokire guku ni ngiambiri guikara riu ki Nairobi kanji kwihumba ngui cia gitagwo matradimac no excuse ni nyambirie riu ona njirage tukabare tika muhuko ne kabiri kuingeria tubesa ona ni nyambiri riu gugithie kurio na tariu ngirora guthondekwo magego tondu mukinye tutiakiwona ni ndanungaga ngigithambithia magego nirona riu ringi kigia tuiretu riu mihikaniri yakwa ri uyu ndahikirie ri ni ku force a force nie ndiraimako no mwiso yagicoka nyumete akimenya nyumete mucie wa thina riu twambiririe kigie ko hau nake ni already ni akoretwo agia ihu ukiuga ni kuhikania
ngemwira riu ri nitugikare tondu ni wakigia ihu no ria kwahanekire ri ni ihikania riakwa ritiari ati uria mundu atuaga itua ni ihinda ikinyu ria kuhikania nituge tario thabari-ini ngikimura andu angonwe na thina uria nyonete ire twitu mageko ri ukatuikara ndigenda wiko ugu Ngai ni ekuonekana no ndiambire guchungusa muiretu uyu kuria imite ndiambite guchungusa kana ni kwaririria tondu onake still wario yang na ndari yang no riu enake ararora nyoroku na twari tubesa tondu maitaji hindeo matiari mana ndirahota kumuturithia gacuire ngagithie gabunjanio ngorwo ni tambia gabunjani ngaikia tunoti tweru haria ngimucomorera uguo akona ni hindi agwira kanda twanjie haha ni wahikania na tikwenda gwaku kuhikania kai guthiaga atia mundu agakora ningira kihiko-ini na tikwenda gwake okay gitumi kiria giatumire hikanie ri ne ndageire no ona ngimwita ri ndarorete weru no ndiambite kurora nginya mitugo na kumuthoma uria kwagire tondu ona tutiaikarite we okire thiko yake ri ya gatatu akigigua ne agia nanda ngiona kindu githaka ngirora weru ngimwira giuke tu tuikaranie no ndiamuthomete mitugo yake riu kumagia na hau niguo twambiri ngiona ni ajia gucenjia tigwari ni tuthimo cigamura mbia gutire ni tuthio kahora twambe twibange tukigurio na indo cia nyumba nona ni turetwo na mucie tugathi gwitu ngamura nie gwitu tumite ona tuhana arora akaigua riu ndarirwo ni ciao nona riu negua twagithire agiciara kana karia kambere kana kau kambere ninge twambio kugia na turiona korona ni ahuraga we mwenyewe ona taruo ngirora kironda giki ni ndirikanaga wega ni gutheca thecire na kiria karamu ndoka ringi ni njukire itari kanyamu na riu hindi ndiraruta wira wa irabu ndaramenya kana kiria njukire nakio ni kuheo heirwo na kuria mundu ni aguragirwo njohi atumia maruaga ni ahuraga ona kunuma nie ndaturite thibitari witagwo Araso agakorwo akihura tugakorwo tugiikani na ni ndiraregana kana karia to ndirenda kore tugikinya na tugitigana kwa muda twatigana kwa muda niguo acokire ninge ni undu wa ruo rwa mwana uria ngibinda kugira niguo kiria kigia gaka kake ni acoka ni agia mwana ungi mugucoka mutigane niki to ni agicoka ni agia mwana ungi kiwa kiri kihiko ni kihiko ri acoka ri okire ningi akingira ndege nona o tuikaranetio ngimuraga othu arikia guthini ndebanga bangire ringi ningi agikoraga cambare ona ndina tugombe gicagi riu ninge tukiambi guikara ng'ombe iria ri ikawa kwendio ni undu wa mathina make muci hana haria nona riu ninge tukiambanereria au tukithi tukigeria guikara gicagi gukirema ninge tugicoka Nairobi ni mundu harasi ni mundu ari wa haro hindi ciothe no guthie au hau niho akinyire agiciara gaka kage bado tukiambio kugiana mwisho niguo ndakorire agatigite buroti athire riu gaka ni kwatiga no cio ngi riu atigire othe na agithi na agithie koguo ti kumuingata wa muingatire atini ndamuingatire ndakorire atari ku athiete na riu no acokire kumenya gitumi kinene giake guthi ni ndageririe gukinyirana nake no thimu ciothe ni ahoririe mucie kwao ndahura mamu wao akenjera ndie kwenda kumenya kuria tumanetie wanyita we mati tutige kumuigerera maundu nyathie ni watigirwo ciana ni igire na ni cia tuiretu muturire ni wajia riu muturire ni wajia kurituha tondu riu ni ndajia gwetha wira ndina kana kariku ngikora riu wira uyu uria ndiretha ngarehe ngaria ni ngaro gathie ngorwo stage kuria stage ya githura ikwahingwo tuko gathie ngirogotaga gitarukirwo ngithira ngituika ningi kindu hatari ni ciana ici riu uria tukuona turia ndirarora nyumba ngoya tu na tuo ngathi ngendia tuone mutu ndukane ngombire ciothe ni mamenyerire gutire mundu urenda kune kindu no ona riu ngituika maisha makwa ni maritu mwana ni arwarire ni ndiramutwara kiriniki ciothe ni ndemutwarite haria kahwa ciothe akarikia mwana uyu watigirwe na ukuru wa miaka igana mieri iri
mĩeri ĩrĩ rĩu ndakahea yogati na matanuko kugatanukira indo tugikaheaga tondu kiongithia niguo akinyire riria muturire urituhe biu uyu ungi nake mukuru akihiuhia cai ukimuitekera akihia guku guothe riu mwana ucio aturaga ndamuturagia uyu nguite na mbere na uyu ungi na mugongo ngamutwara thibitari ni uturo wari muritu muno tondu nginya kanyumba mbica iyo ngirora he kanyumba twaikara riu kau niko ndamukomagia haria ni ndiramuhura ni ndiramuthambia riu ni undu ni arathia taganitie maguru ri andu hau niho manjiri kuga muthuri yo ni arakoma na mwana uriku riu makamwitaga makamuhunja makamwira ca gutire kindu take ni kuhia ehite ona riu ngithio kimareraga uyu mukuru agikinya 7 riu ni ahona nako gaka no karagithio na mbere na gukura na thina ukiumba muno muingi piu ihinda riu thina muingi biu ndeciritie kwiyuraga na njurage ciana tondu ndire na riuriro ndire my sister ingienyerera ndire mami ingienyerera ndire mbere na thutha ni ndarukirwo na ni ndirikanaga uyu mukuru ni anjikite thoni tondu ndiare na nguo cia thiini ndakinya ngiona he thurwari ahetwo ni imbaga thurwari kau ni ga stretcher nona na tondu ndathi wira-ini ri ni ndironwo karia ndari nako ni gathiru ni karurigire ni gathirete ri riu ngioheo yake ngikira twigithura-ini ndirikanaga tugicagura tuthogithi twa ciringi 5 uyu mukuru akenjira baba ngurira epo ngimona nie ndire mbia akenjira basi kirute thurwari yakwa ni ndaiguire ruo ruingi tondu nginya kundu ni ndamukunyangire mbere ya andu ngimona no kwirete thurwari ino ni yaku ikinyatha hetwo ngikira thiini riu ni ngurite na njira ya thina ciana ici ni ndimarerete na no ndiyumiti na no nyonete Ngai riu ngikinya handu thina ugiakana ndakutariria ndakwira uyu hindi akinyire akiona period utuku na twinake nyumba akenjira baba niko na damu no haria mbere ni ndonete mubuto ina thakame riu ni undu wa kunyararo na kuhuthio itura ri ngiona ndiguthi gukiria andu ayo tuku riu ndaimire njo tuku ngithie gwetha haria hangikorwo gatuka kahingure ngigura padi niguo ndokire ngimura wa boy ni wagirana ni baba wanyu na ni thoguo maundu mothe witikire nona hau akinya mwana no ugie nona hau akinya iyo ni period ni wagimara ingio ya jukumu ta muciari tondu kwari utuku ngimwira rehe thurwari nguonie uria oroisi ikiragwo ngimuonia gwikira oroisi tondu ni mani utuku ngicoka ngimwitira ngioya kalenda ngimuonia uria mundu ataraga matuko na ngimwira nginyagia hau wathaka nake ni ukugia kugia mwana nona riu ngimwira riu ningi ndagikeno oe kabagi gatariaga gakanyui gatariaga gatishio gatariaga gatambaya gathabuni ukorwo na gaku na karai ukorwo naga na ume gitanda gitu tondu twaikaraga gacingo ume gitanda gitu we urekagie cotton ithe thina ugithio na mbere ona guturia tugitindekana niguo ndeciririe ndathire uguo mutani ngeigua ni undu uria thina undeire gwitu ngirora kwina thina ngiuga no uranywa ni thiaga uguo ngakunda kanini gako ate nyone toro no gutire toro rona tondu rararokererirwo no urathira rokererirwo ni ciana icio kaga toro riu kana gaka karerire komagarire nduri na weko ngekinya handu ngeigua andu makiaragie he kanitha wihoe uthiagwo wa ngoma tutana kinya hau ri ndina bisha joire haha bisha no ri ndarigo kana wa twikire acrobat watigirwo mwana kana ni atia gwathiaga haha okay bisha no ni stress ndari nacio kana gaka uguo nguite ri ndari na stress tondu kana ta gaka ri gatirari irio karari agagithuraga riu nani ri ni nyuire kane nanywa kane ri kiagia ni undu ngihana ta ndiraguruka kwihurithangia kuu thiko-ini nona riu ngiona ati ni mwana uyu ngumwe athie ngamute kogo ti acrobat asa ti acrobat ndenacio tondu ngirora nyumba eno ndiri kindu tigaga sturu gaka ni undu wa maundu kuingia ndendetio kiria twendia tukaria tukendia riu haha niho ndakinyite muico ndiari acrobat alafu haha ri
arabu haha nĩ ũndũ wa stress rĩ nĩ ndarũaga na andũ othe nĩ ta depression yanyitaga o ndona wandora ngakũria ũrandorera kĩ ngajania nawe ona tiwe ngũrorete ndona ta rĩu rĩngĩ ngĩhĩtũka wanjũthia ndĩrakũgucia mũrango-inĩ nĩkĩ mũnjũragia andũ aya tũkambia ningĩ kũrũa rĩu ngahũra ngwatĩa ũguo na tũmĩtharaba tũcorete nĩ tũtwara nĩ niĩ ndacokire ngĩcora ũguo ngĩndikire ngĩmenye no ndacoraga nĩ rĩrĩ ngiuga rĩu ĩno rĩ ndĩagĩrĩire ti maica ma ũmũndũ kana gaka karĩ no kũrũa mĩaka igana hau karĩ na mĩeri 2 mĩeri 2 kau nĩ hĩndĩ wakoretwo watigĩrwo nĩ hĩndĩ ndakoretwo ndatigĩrwo ona ũngĩrora ndarĩ na hinya hĩndĩ ĩyo ngĩambi gũtebebera hau thĩna nĩ wakũgũtha biũ wakũgũtha biũ rĩ tũgũkinyĩte atĩ nĩ waigua handũ hena kanitha tũtarĩrie rĩu rĩ niĩ ngĩthianga ũguo gwethanga gĩa kũrĩaga na kũu ibanda-inĩ rĩ ngĩigua handũ kanitha ũracukwo niĩ nĩ ndakinyĩte handũ ngaiga ingĩona mũndũ ingĩenderia twana tũtũ rĩ niĩ no ndĩtwe no ndokie mũciĩ witũ ndĩmateithie na niĩ ndĩteithie harĩa ngathirĩra ona no ndĩgerenge nĩ ngerengero rĩo mũtani ũguo rĩ nĩguo ndaiguire andũ merana atĩ atumia he kanitha wĩ harĩa Rwĩcambũ nĩ wa ngoma rĩu nani ngĩmenya inyuĩ andũ mathiaga ũtukũ nani ngĩmenya hau nĩho ngũthiĩ kũu kwa ngoma nĩguo ngũrĩrwo twana tũrĩkũ ngorwo ndĩ mũtongu tondũ ndaigua watwara ciana ici no mbia ũkũ rĩu nani ndeyohorire ũtukũ ngĩũka ngĩingĩra yugana nĩma nĩ ndonaga hĩndĩ ĩrĩa ndarutaga wĩra kũu gũthiagwo tu ũtukũ kũndũ kũu niĩ ngĩũka ngĩingĩra kanitha na ciana ciakwa cierĩ ngĩitĩrĩrwo mbia na mũtungatĩri agĩgĩũkĩra na kĩanji gũtũtungata akuhĩrĩria harĩ niĩ no ũrĩa ndeciragia ũrĩa ndanjiri kũigua rĩ ngageria gũcũthia kana nĩ ndĩrona majini harĩa mbere ngona harĩa andũ maimanĩte nao thutha kana nĩ gũkunyana marakunyana twĩke atĩa harĩa hena twana no kiugo kĩa mbere rĩrĩa mũtungatĩri Edward Mwai akinyire anjĩrire kijana simama ona thire kwaga kũhudumĩra yake we umerogwa ukarogeka Gĩrigwo kagwathia atĩa ningĩ ngĩmũra niĩ hata una sigara kwa miguu uko na sigara unajua mama watoto wako wapi nĩguo ndakĩmũtarĩirie ngĩmũra mũtumia wakwa gwathira kĩnjĩra kĩndũ gwĩka we wĩna rũgama na Ngai na nĩ egũgũtwara haraihu ngĩrigwo atĩrĩrĩ arandwara haraihu na nĩguo thĩna ũndĩire nginya kanyũmba gaka ndarĩhaga 400 nĩ kũhingwo karahingwo nona kĩnjĩra thiĩ ũhonoke wone Ngai ũrĩa egũgwĩkĩra agĩcoka akĩnjĩra atĩrĩrĩ mawĩra mau ũrutaga nĩ wona mbia no matingĩgũteithia nona rĩu nĩguo ndathire kĩoro ngĩruta thigara ngĩtũmwo ngĩthiĩ kwĩ pastor Gĩcohi ũcio nĩwe wahoeire na ngĩinũka ngĩrigwo atĩrĩrĩ ngakiumĩrĩra kũndathi kũrĩa ndinendia rĩu ũndũ ũcio ngĩũka ũrĩa kerĩ ndoka rĩa kerĩ ndahudumĩire anjĩrire enda pale upewe 5,000 mama ajarudi hey una maisha gumu oya 5,000 harĩa wethe 1,000 ũrĩhe nyũmba tondũ rĩhĩte 1,000 ũtware mwana daycare ici ingĩ ũmenye ũrĩa ũgwĩka agĩcoka atanakinya mũico akiuga atĩrĩrĩ he maisha meho andũ mariganagĩrwo kahũa mũtungo na matumbĩ nĩmo mateithagia andũ mena mathĩna na ihenya na already 5,000 ndĩnacio 5,000 nĩ ciangire tondũ ona ndathire magũrũ ndaica ngari ngona tekũgwa ndagereire no ya simamani kuĩte ciana ndacikia kwĩ mwana ngona ta ikũrutwo ndacikia na gũkũ ngona ta ingĩgũthwo nĩ ũrĩa ndĩtwo nĩ thĩna niĩ rĩrĩa ndathire ndambirie matumbĩ o mau nderwo ngĩthiĩ ngĩgũra ture cigana ngĩgũra ture 2 no ture ici 2 cingĩkarĩkia kũhĩa tũrĩte mwana rehe ngacoka ngagũthake ngĩtigia ta ture ĩmwe ngĩthiĩ kwendia nĩ ndarĩ na challenges nĩ ũndũ wa ng'aragu ndoa na ndiũĩ kũwa itumbĩ wega rĩ ngakũrũra na igego
Ukaigua customer njira kote kurite matumbe ngamwira ehe ndikurite ni uriaga ni nguria ndukirie maria kwenda na tondu ndiraingira kwendia njohi-ini ngaiga nguria matatu ni mega kanjira sawa we oneka ndukurite riu nguthira itumbe riu niguo ndagithire ndadia kia pastor Moi agithio na mbere na kuhoera kuhe kirigiriro kia maisha kinjira Ngai ni egugutwara haraihu rugama na Ngai uyu ngirugama ngiathi kugia na hope ni acokire agiyuka thutha mutheri akinjira sai Mungu amesema mayai napata kibali murai pastor ni ndirona kibali ndambiri kwendia matumbi wega pio ona ungiorie mbica ithia ng'enda-ini ngiendia mayai ya kamera yenye bluetooth internet na turaka kasubari complimentary kumbirirwo bei imeangali wa bei ndo githurai karibu customer haraka kwa baraka kwa bata kamera mayai ya kamera yenye bluetooth internet na turaka soko ni ya muda kasubari complimentary kumbirirwo bei imeangali wa bei ndo ukiangalia hii kasubari yetu iko na body building body protective pia ni dialysis water mouthing na fa infrared heat haraka kwa baraka yako kasubari ya kamera iko yote hapa tumetengeneza na ruvela mikidoli menoria menogoro kapas we customer ukakuja ukule yai mahali hapa kama unakosa usikizi mayai ya kamera inaondoa kuho mambo mingi inatengeneza kifamilia high libido body building body protective pia ni dialysis water mouthing na fa infrared heat kasubari complimentary kubirirwo bei imeangaliwa ni bei dole mahali hapa ingine tunapaka tuko na sausage ile sausage ni ya kisasa imetengenezwa na njia ya kisasa tumeweka vitu mingi ndani tumekatakata vitu kama taritari tumeiweka kwa sababu kusikia mzuri tunaweza ndagi ya customer ndapiki thutha wa mahoya twajia riu kugia bia twaji kwihumba wega kamuchere andu marari ya bosho he mutumia etagwa endio kaigua ndena thire wa 2,000 na kindu wa bosho mwana ni ndahota kugurira riu wita bits ne twajia kuria wega umire tu mukuru nake ndaji kumuratara ma coins ndoka ndena mo maigi ni ndagire na kibali muno kia matumbe kiruta wira ngithama nyumba iria nginya ngithire kanyumba kega ni ndirikanaga twathi kanyumba karia twathire kaihiga twaraire tutari sati ni urugare tondu twamenyerete heho karia twaikara ka mabati twaria nginya ni mbia hau no ndariirwo mbia kuguru tondu ndiethambaga kuguru ndoka tuirio to ndakinyanga ngakoma na tuo ubwo mbia igoke kandia gukahana tare campaign nyau enja yetereire mbia iraria kuria haya guku nyumba na kuo gwena tutambi gwena gacagathi kararia kinyenje rwagi na rwagi riu kwahana gatari rwimbo rwikuria riu ndokiraga kuhura ku pu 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 naona nginya hau nginyete riu mitumbi ni rio ria njukiri thutha wa mahoya Ngai agithi pastor Moi agithi na mbere ona kuhoya na akihe umiriru agicoka wakinjira unaona hii watoto watasoma paka mahali wanataka ngerigwo he itari kindu na mwana 37 arathoma atia nema mwana ucio ni arathomire nguo tukia akigatuheo nguo guku irio cia kinya akagiona kanitha ngane mwega ni ndaji kuhuna nona ninge ikaraka agioka akenjira kijana unaendelea je mzuri agicoka muko ninge akihegiri cigana ithatu Ngai waku ni aroka we umiririe nginyagia hau ukumagia na hau ciana ni warera ciana ni ndaji kurera gaka ni karikia kliniki cindano ciothe ni arikia ngamahurira nguo Ngai kibali gikigia ngiaji kumahumba wega ngiiganira gugikinya handu pastor akenjira na no kwena mundu ni retha mundu ngimona nie pastor ndikwenda mundu nie hoera ngiembia kenjira we ni uraruci hope muno tiothe oru ni ndamuraga hoere ngiembia riu ngiiganira ngiuga miaka ta 10 itari mutumia warera ciana miaka ta iyo 10 hatari mundu ngi uraguteithia hatari ono mwe riu ri single father ni ukaga kahikania ni kuri na kirigiro gia single father kana single mother guka kuhika hena thina ingika kinya miaka 10 ri ni ndoreti andu aingi muno moka makora ndina ciana ri magathie moka guko makaigua wena kibali kia matumbe ne ndirikanaga nie kuri andu mokete kunjetha Githurai mwire tuturanirie wena kibali kia matumbe oine ndukari agakora ni ndonde nayo riu Ngai ucio ni athiete itumbe riria riu ne ndiretwarithiria nduthi yakwa na no ngiikaraga wega kibali kia Jesus wina ni kinene tondu riu he nyumba ndirehaga
cikaraga nyumba ndirihaga nĩ ndeithagia ngũkũ ndĩna nduthi thutha wa mahoya rĩu kĩrĩgĩrĩro kĩnene mũno kĩa mũtũrĩre ndathiagĩthiĩ na mbere Pastor Moi kũnjĩra Ngai nĩegũka gũkũhe mũtumia tiga kũhangaika agakũhe mũtumia wa bata mũno na ũgetĩkĩra cia na nĩwe ũyũ ndĩnake. Nĩ wacokire ũkĩgĩa mũtumia? Nĩ ndacokire ngĩgĩa mũtumia thutha wa gũikara. Rĩu Bosco rĩ, he single father na single mother mararera ciana menyika na maragerera thĩna ta ũrĩa wagĩrĩire. He igũtha mũndũ akoragwo narĩo gũtigĩrwo ciana wĩ mũciari ũmwe. Mũndũ ũcio toko nĩ thaa ici atigĩrwo ciana icio, rora kamera ĩrĩa ũmwarĩrie na ũmũhe kĩĩrĩgĩrĩro mũthenya ũmũthĩ. Mũthuri kana mũtumia we watigwo wĩ single father kana wĩ single mother, kĩrĩa gĩbata nĩ kwĩĩtĩkĩra na furthermore kũrũgama na Ngai na ndũhinge matũ hĩndĩ ĩyo ũrarera, ũrũgame na Ngai tondũ andũ acio nĩ marĩ challenge nyingĩ mũno. Ũrũgame na Ngai nĩ egũgũteithia, ũcoke ũrũmanĩrĩre na ndungata cia Ngai iria cina hinya ti ciothe iria cina ũngai itegũkũnyarara itegũkũhũthia, ũrũgame nao na nĩ ũgũthiĩ haraihu na ũrere ciana nĩ ciaku tondũ nĩwe ũciarĩte na ciana iria no cituĩke mũsaada kũrĩ we tondũ ona niĩ korwo nĩ ndateire ciana icio ndingĩkinyĩte hau, no ciana icio nĩ ciaheire jukumu ngoheka mũciĩ ngaruta wĩra ngarũgama nginya hau nginyĩte. Mwathani amũkĩre ũgoci we mũthikĩrĩria wakwa harĩa ũngĩkorwo ũrĩ na wĩna maũndũ ta mau ũragerera, ĩtĩrĩra Ngai. Thahabu njega ĩgeragĩra mwaki-inĩ, ona wamenwo nĩ andũ gũkorwo no ũririkane Jefitha rĩrĩa erirwo nĩ mwana wa maraya nĩ macokire magĩthiĩ kũmwetha. Rĩu andũ na arata nĩ kũnjetha maranjetha tondũ na harĩa ndarereire ciana icio ngĩra Ngai wĩtĩkire ndikanore njambe ũreke ngarathimĩrwo o haha ndĩ nĩguo Ngai amũkĩre ũgoci. Hau ndĩ noho ndĩ nĩho ndarereire ciana icio nginya ikĩgimara. Rĩu ũmũthĩ ũyũ Ngai nĩ andathimĩte na mũtumia akandathima maica mega, ona ndingĩrirĩria gũkua ũrĩa ndeciragia nderirĩria kwĩyũraga, ona ndingĩrirĩria kwendia ciana ũrĩa nderiragĩria. Rĩu we wĩĩtĩkire ũguo we ũtigĩtwo ũhana ũndũ wĩkĩkaga gwĩ gĩtũmi. Ciana ici itigagĩrwo aciari kana mũciari ũmwe rĩ, nacio nĩ igeragĩra thĩna mũingĩ tondũ nona mũciari ũyũ ena hasira ciake ũkaga kũruta na mwana ta ũcio. Ndĩrenda ũrore kamera ĩrĩa o rĩngĩ warĩrie ciana ici. Ciana we ũtigĩirwo ciana rĩ, we mwana nawe wona nĩ watigĩrwo wĩtĩkire either nĩ baba wanyu kana mamu wanyu ũgĩe na kũmwathĩkĩra ũthondeke mĩtugo nake nĩguo baba wanyu kana mamu wanyu ahote gũgwethera na kũrũgama wega. Kĩrĩa kĩngĩ we ũtigĩirwo ciana icio tiga kwanjia gwethana kũu kũrĩa ũngĩthiĩ, rũgama na ciana ciaku, tiga mĩbango ya kando, tiga kũrehagĩra ciana maũndũ tondũ irakobia mĩtugo ĩrĩa ũreka na ciana icio nĩ ũgũtũma ciage umithio mũtũrĩre-inĩ waku na ikũnyarare. Na nĩkĩo ũrona ciakwa itũraga cinyumĩte thutha tondũ ndarũgamire nacio na ngĩmonagia njĩra njega na njĩra ya muoyo na njĩra ya ũkanitha. Bosco, thank you mũno. Mwathani agocwo. Ona nĩ ũndũ wa gũgwĩta thĩinĩ wa studio citũ ũgetĩkĩra gũka nĩgetha ũhe mũndũ wĩ harĩa mũciĩ ũtete mwĩhoko ũmuongerere mwĩhoko thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. Ti ũndũ wa kawaida tũtioyaga ũyũ ũndũ wa kawaida twĩtĩte mũndũ na agetĩkĩra gũka kwaria. Ngai wa muoyo akũrathime na arathime ciana ciaku na arathime ona mĩtũrĩre yanyu. Tũtanarekia show itũ rĩ, no ũgeithie andũ erĩ atatũ nĩguo rĩu tũrĩkĩrĩrie show ĩno. Nĩ ndageithia mami witũ ekũrĩa Nyamũthanga Gĩthũngũri kĩa Wairera, na nĩ ndageithia aciari a mũtumia wakwa ũyũ ũnyitĩrĩire twana twakwa na mũtũrĩre wakwa ekũrĩa Saikuru, na nĩ ndageithia mũtungatĩri ũrĩa ũnyitĩrĩire nginya hau nginyĩte na ngagĩa na kĩĩrĩgĩrĩro kĩa maica. Ngiuga Ngai amarathime o kũrĩa arĩ na njeci yakwa ya nduthi ĩrĩa tũrutaga wĩra nayo kũrĩa Gĩthũrai, Ngai amĩrathime na tũikare twĩna ũrũmwe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mũrathimwo inyuothe. Mũrori wa Kĩyo TV, hau niho tũgũtirihĩra tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Ngĩhoka wewe hau mũciĩ ũgũtete mwĩhoko nĩ wahota kũriũkia mwĩhoko waku. Haha tũkaga gũkũhe mwĩhoko we ũtete mwĩhoko na we ũkinyĩte mũico mũtũrĩre-inĩ waku. Thĩinĩ wa tabarĩra ĩno tũkwĩraga atĩ we wĩ mũndũ wa bata na rũciũ rwaku nĩ rũthaka gũkĩra ũmũthĩ. Nĩ mũthia wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Tabarĩra nĩ ũreri wa mwanya na niĩ njĩtagwo Njoki wa Maina.